Ciumia igĩrĩ tu thutha wa mathomo gũcokereria tamu ya mbere mwaka ũyũ, makũmbĩ marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ matirĩ marahorera. Ũmwe wamo arĩ gũkinyanĩrio kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo mathukuru-inĩ mothe, ũkĩambĩrĩria na arutwo a gĩkĩro gĩa PP1 nginyagia grade ya gatatũ. Arutwo aya rĩu marahũthĩra mabuku ngũrani na marĩa marahũthĩkaga mũtaratara-inĩ wa 844, thirikari ĩkĩheana mwerekera wa mabuku marĩa mabatiĩ kũhũthĩka thutha wa gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩru wa mĩtaratara ya gĩthomo nĩruo KICD. Arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ makĩamũkĩra mabuku kuma kũrĩ thirikari. Aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩo megũragĩra mabuku maya, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete warĩ mwarĩ, aciari amwe magĩteta kuona kũrĩ thukuru cirabatara o mũrutwo gũkorwo na makĩria ya ibuku rĩmwe kana merĩ harĩ o ithomo, makiuga mothe nĩ ũndũ ũmwe na ũguo no ciana irahehengithio mbĩgĩga. Kulingana na vile wengine tunaweza elewa, iko na content ambayo ni the same. So kulingana na mimi, hii ni hali ya biashara tu ambayo imeingilia sekta ya masomo. Naona kama iko mzito sana, mzigo ni mingi, pesa iko mingi pia kwa sababu kwa sasa nimetumia kama 24,000. No kũringana na Hilda Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ wa Green Angels mwena wa Gĩthũrai, mabuku maya mothe nĩ ma kĩguni kũrĩ mũrutwo. Tondũ tarĩu ũngĩrora mathematics, tũngĩthiĩ kwĩ set and writer, explainĩte na rwĩmbo nĩguo ambĩrĩire. Koguo he mwana wĩ mwarimũ wathiĩ kũina agatuĩka attentive agathikĩrĩria. Thukuru-inĩ cia mũingĩ, thirikari nĩyo heaga arutwo mabuku marĩa megũkorwo makĩhũthĩka, ona gũtuĩka aciari marĩ ona itemi rĩao, ta ũrĩa Joseph Kamau, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mweki, aratarĩria. Tũngĩigua nĩ tũkũrĩa na aciari aitũ tũmere atĩrĩrĩ, nĩ tũrahũthĩra ibuku rĩrĩ na ministry, a supplementary book. For example, the ministry no ere mũno no korwo ndĩngĩhota kũigania kila mwana, ĩmũhe Bible, ĩmũhe dictionary, ĩmũhe story book, ĩmũhe kamusi. Koguo nĩ mũciari ũrĩa wahota nĩ magũraga. Arĩ rita rĩa mbere mũtaratara ũyũ gũkorwo kĩambĩrĩria mathukuru-inĩ, arutani marauga waya kuoya ihinda, no ũrĩ na kĩguni kũrĩa maratanya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Nĩ ingĩũrio aciari matuĩke patient meterere, tondũ andũ othe nĩ hĩndĩ tũranyita raini, nginya publishers o enyewe. O mũndũ ataũkagĩrwo nĩ ũndũ na njĩra yake ya mwanya, na gwakinya nĩ gĩthomo, ngerekano ya mwandĩki ũmwe ndĩkoragwo ĩhanaine na ya mwandĩki ũcio ũngĩ. Arimũ makĩhinyĩrĩria bata mũnene wa kũhũthĩra mabuku kuma kũrĩ andĩki matiganĩte gũtigĩrĩra ciana nĩ ciataũkwo gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa Green Angels mwena wa Gĩthũrai, gĩtagwo Ngina wa Waduro.